Ciumia thutha wa arĩmi a kahũa thothaitĩ ya Mũtĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũhamũrithia arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho makĩmacukĩra kungumia kĩgĩna kĩao. Kiumia-inĩ gĩkĩ arĩmi aya megũkorwo magĩthura arũgamĩrĩri erũ arĩa mekũramata kahũa kao ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtatũ yũkĩte. Matongoretio nĩ Francis Kathu ũrĩa nĩ mũrĩmi gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa mũtitũ. Kwa ihinda iraya matikoretwo makĩgunĩka na kahũa kao ona thengia wa kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ kuona mamũkagĩra marĩhi ma thĩ. Tukigwe tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, tukigwa ona ũrĩmi wa kahũa nĩ wagire cama ona kaba tũwĩmunye. Ciana itithomaga tiatĩa taũni teno itũ gũtirĩ change yonekaga atĩ kĩiya kuna rate ya kahũa mũgarũ na ũrĩa gwakoragwo matukũ ma nabau thutha. Tũtũrĩte twendetie kahũa na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũkoretwo tũkĩona. Koguo nĩ tũraugire ciaigana nĩ ciaigana na tũroiga andũ arĩa makoretwo magĩtũbinyĩrĩria tũtigũkorwo tũkĩmenda rĩngĩ. Andũ harakinyĩte tũkĩigua angĩkorwo tũtigũka tũcenji management ĩrarĩ kuo tũrecirĩtie gũtũgũta kahũa overhaul Mũtĩra nĩ ũndũ tũtirona kĩndũ. Arĩmi aya maugĩte ũrũgamĩrĩri mũru nĩguo ũcũngĩrĩirie mathĩna thothaitĩ-inĩ ĩno kuona gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria arĩmi. Tuge currently thaa ici ciana citũ imĩciĩ na nĩ ũboro wa imĩciĩ tondũ tũtirĩ tũraciĩrĩbĩra nginyagia mbeca tondũ tũrarĩ twetereire na tũkeraga arimũ twetereire mbeca cia kahũa nĩ ikĩthiĩ gũka tũtĩnaciona tondũ irokire ciringi 78 iria already mũndũ arakoretwo arĩkia kũrĩba mathirĩ. Ũguo ngaboya Deputy President ũcio mwene sector ĩno ya kahũa mwana witũ wa Mount Kenya atũrore na ritho rĩa tha tondũ gũtirĩ ũndũ atoĩ wa ũboro wa Mũtĩra society. Ĩyo nĩyo ekuĩte mbũritatha ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tuonaga gũkũ twatuĩkire athĩni nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa kahũa. Koguo ngaboya tũkorwo tũna ũgĩ mũno ithuĩ arĩmi tũkĩthiĩ kũthura arĩmi arĩa arũgamĩrĩri arĩa tũrathiĩ kũthura tarĩki 12 mweri ũyũ. Nginya tũgakinya bandũ ba kuona rĩu no tuĩkĩte teta biacara nĩ tandũ amwe twathuire wĩra magĩtongagimo ene. Ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte gũtũgia nginya tũkona tweberia management yothe ĩrĩa yarĩ bo na tũgĩe na management njerũ. Ũndũ ũrĩa ingiuga wagĩrĩire na korwo no kũboteke thirikari tũteithĩrĩrie naguo nĩ tondũ andũ arĩmi ma majani marekirwo kũngĩkũboteka tũthuranage na secret ballot ũndũ ũcio no ũkorwo wagĩrĩire. Arĩmi aya maugĩte mathirĩ manene marĩa marĩ na thothaitĩ ĩno nĩ ngombo iria cioirwo nĩ arũgamĩrĩri ao arĩmi matekũmenyithio na ona mbeca icio itiateithĩrĩirie kũgacĩrithia gwa thothaitĩ ĩno. Tondũ moyaga mathirĩ matatwĩrĩte atĩ tondũ twamabĩtũkĩria banini wakĩoya matigatwĩra twaya mbeca ici nĩgetha twĩke ũndũ mũna kana moke kwĩ mũrĩmi mamwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkuoya mbeca cia thirĩ nĩgetha tũteithie mũrĩmi na njĩra fulani matĩtwĩraga ũguo mo mathiaga kuoya magekaga maũndũ tũtekũmenya. Society ya Mũtĩra tũrĩ atongu mũno tũna mĩgũnda nĩ twendagia ũkĩ nĩ twendagia ngandamia nĩ tũrĩithĩtie ngũkũ na tũna maũndũ maingĩ mũno marĩa magĩrĩirwo kwambatĩria rate itũ ya kahũa. No kwĩ ibinda rĩrĩ mĩaka 3 mũbũrũrico tũtikorwo tũkĩona kĩndũ ona kĩ tũtũraga na tũna nginya buroti ĩkagumo na mbeca icio ciothe ithiaga mĩbuko ya management. Koguo nĩ tũrenda onayo thirikari ingĩrĩre nĩketha ĩmenyage ũrĩa kahũa gaitũ karathiĩ na ũrĩa karendio nĩketha ciringi ya mũrĩmi ĩkamũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Mũtĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.